Onjoria a mwena wa Embu ni matũngĩrĩtie ikinya rĩa bunge rĩa kwamba kũrũgamia watho wa kuongerera thogora wa maguta nginyagia mweri 1 wa Mũgwanja mwaka-inĩ wa 2020. Onjoria maugĩte nyongerera nĩ ngĩraritũhĩirie Akenya mũtũrĩre makĩria kuona atĩ matungata marĩa mothe makuruhanagia na maguta ona moni mangĩrongererekire. Anything that concerns energy lazima itumie iongezee bei. Kwa hivyo kama wangeongeza mafuta bei, wananchi wajue ya kwamba bei ya unga ingepanda juu. Bei ya vyakula vyote kuanzia za ukulima mpaka za kila kitu ambao wananchi wanatumia. Kwa hivyo ningependa kupongeza National Assembly for what they did. Onjoria ya oho maugĩte bunge rĩu ĩbatie kwarĩrĩria magoti mangĩ marĩa marĩhagwo maguta-inĩ na matungata-inĩ mangĩ ma hinya ũrĩa tũhũthagĩra nĩguo kuona kana no manyihanyihio tondũ kũrĩhwo kwa magoti mau nĩ kũritũhĩirie Akenya mũtũrĩre muno makĩria arĩa mahũthagĩra ngari cia mũingĩ o mũthenya. Those people who are traveling by using public means, the price of traveling has changed to be very high after increment of the petroleum products. So it is good that the group involved should sit down and see what is better for that and decide what can be increased and what cannot be increased. Na Nyandarua kaunti-inĩ ya Laikipia ene matatu hamwe na matereba a matatu onao nĩ mahĩmbĩirie ikinya rĩu makiuga atĩ rĩu matikuongerera tigiti ta ũrĩa marabangĩte ũndũ ũrĩa maraiga ũngĩrarĩ thĩna mũnene harĩ athii ao. Abiria itũ nĩ mangĩacaba mũno nĩ ũndũ wa kuongererwo fare o hamwe na economy ya bũrũri tondũ akorwo nĩ indo ta irio i-affectagwo nĩ maguta kana i-affectagwo nĩ energy. So nĩ tũkenete nĩ thirikari nĩ ũndũ wa gũsuspend bill ĩyo. Na tũkwenda kuashua athii aitũ o ũrĩa tũmakuaga o ũrĩa tũmarĩhagia no gũtũgũthiĩ na mbere na kũmarĩhia. Magoti makĩrĩ igũrũ no tuurie thirikari nyihanyihie magoti macio ona tugacokeria bunge itu ngatho nĩ ũndũ wa kaũndũ kau maraugire nĩ mamba gũsuspend ũndũ ũcio maraweheria. Koguo ihinda rĩrĩ na ithuĩ no tũkwamba kweheria tweherere ũndũ ũcio nĩgetha na ithuĩ athii aitũ tũtigakĩmahinyĩrĩrie mũno. Sako nyingĩ cia matatũ irabangĩte kuongerera tigiti gũkinyanĩria mũthenya wa rũciũ. Ngĩribotera Inooro TV. Geto Kate Muthoni.